Makuĩte bendera cia kuonania ũrũmwe, atongoria mũingĩ na bamĩrĩ cia Gen Z arĩa makuire na kũgurara mũrũrũngano-inĩ wa mweri wa ĩtandatũ mwaka wa 2025 magomanĩte kanitha-inĩ wa All Saints Nairobi igongona-inĩ rĩa maboya ma ndini itiganĩte nĩguo kũmaririkana. Kevin Madanga, Kennedy Onyango, Sila Sawe, Rex Kanyike Masai, Ibrahim Kamau Wanjiro, Dennis Otieno Oduor. Atongoria thirikari-inĩ makĩũrio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki kanitha nĩ boete ũrekeri nĩ gũkorwo ĩkirĩire njũragano iria ikoretwo igĩtabanio kũrĩ andũ ethĩ. We humbly, as the church, ask for forgiveness for the times the church has remained silent, or worse yet, when the prophets have gone to eat with the king. We do not wish, and we have prayed here, that we don't want to see more bloodshed in this country. We have shed enough blood, and we don't want to be a nation. We don't want to be a nation that burns the granary with both the seed and the food. Mwaka ũmwe kuma kũrwo nĩ endwa ao, aciari na andũ a nyũmba, nginya ũmũthĩ ũyũ maririkana endwa ao maraumwo nĩ ngoro, aingĩ ao makĩona nginyagia ũmũthĩ matirĩ mona mũtongoria ũngĩmagiria maithori. Mtuombee sana. Sasa imebaki ni Mungu, sioni, ni Mungu tu. Lakini rais kama anatusikiza, akiwa na utu hata kidogo, hata mnyama ako na utu, akiwa na utu hata kidogo, atuangalie kama wazazi tunaumia, japokuwa hawezi rudisha mtoto wangu, hawezi rudi, lakini atupanguse machozi. Atongoria ngũrani arĩa mekinyĩtie makĩmenereria ciĩko cia njũragano maugĩte cigana nĩ cigana, makiuga thirikari ĩrĩ na ũhoti wa gũciĩrũgamia ĩngĩenda. This coming together as churches is to tell everybody that the Gen Zs who died and who are being killed are our children. And we can't stand idle and watch as they die. All the Kenyans, young Kenyans did last year on the 25th of June was to petition their representatives. But in so doing, they were killed, they were maimed, and I think the preacher for the day gave us some wonderful statistics back according to the Kenya Human Rights Commission. Mwaka ũmwe thutha-inĩ ũyũ, kĩrĩa gĩtigĩtwo ngoro-inĩ cia arĩa morirwo nĩ endwa ao mũrũrũngano-inĩ ĩnĩ nginya rĩ megweterera kĩboto. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. In Christ alone.